Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, tunawaalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Gethire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa. Wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tukuruboyagia tondu ona enio turuboyagia. Leu no uhote kwamukira gikujo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite, gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe Murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwathani agocwo. Ngai witũ anenehe. Twarugama haha tũrĩ gĩkundi gĩa atumia mathaithana na tũrenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini, na makoragwo marĩ ma o mweri marĩa magakorwo me ma mweri wa 6, mweri 6, na nĩtũramũkaribisha inyuothe eroreri aitũ a Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nĩtũramũkaribisha inyuothe mũgoka. We wĩ hau ũratwĩrorera wĩ TV-inĩ icio citũ cierĩ, nĩtũrakwĩhoya ũngĩkorwo wĩna mũrwaru kũu mũciĩ, ona kana we wĩ mũrwaru, tũragũkaribisha ũgoka mahoya-inĩ maya, nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ ũkoneka, na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũhonanagia na Ngai wohoraga. Uguo twakwĩhoya ugoka uke na mũrwaru waku, na waremwo nĩ gũka wĩtĩkie atĩ Ngai nĩekaga maũndũ manene. Wĩ mũnyiti ũgeni ũkĩharĩria gũka, karibuni sana. Ngai witũ amũrathime mũgĩũka. Guoko gwaku gũtambũrũke
gukinyere riothe ahinyererie reke ndimuhutie reke hutie Jesu ni ukuri waria angĩ nao marathimwo. Hallelujah. Handũ-inĩ ha kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩ mũtungatĩri wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ngagwĩtĩra mahoya marĩa magakorwo mweri 3 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025, marĩa magakorwo mema kũhoera arwaru. Gũka gwaku nĩ gũkoererwo na gĩtĩo kĩnene, ũkai tuone ũrĩa Ngai witũ ekaga. Magatongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ kuma thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime mũno ũkĩrĩkia gũka. Ngomongo ĩkũ kana Njatha-inĩ ĩkũ? Njatha-inĩ Church itũra rĩa Ngomongo, umĩte mĩena ya rũgongo ona mĩena ya kĩanda, ũgũka na barabara ya Kahawa West na barabara ya Marũrũi, uge ũigĩrwo itũra rĩa Ngomongo. Waigĩrwo stage ya Ngomongo nĩ ũgakora arata aitũ a bodaboda makũrehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega na motugi. Praise the name of the Lord. Praise our God again. I'm here to welcome all the viewers of Theophilus TV and Muratawa Gai TV. We welcome you to a monthly prayers which are held on every first Friday of the month. It will be held on 6th June 2025, starting from 6 a.m. in our mother church, Njatha-inĩ. The theme of the prayers will be healing. It will be led by Archbishop John Gĩthirĩ. All are welcome. Come with the captives, because our God will set them free. Come with those those who have suffered long-time diseases and illness, and see the miraculous of our God. All are welcome. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Omwera na maitare na gaja, odore mbogene thagathage, totire na kindu twetereire, wira waro kirie guthira, ugatindire waigua kiurio, rugendo ruru rugathira ri, mwathani aigire agoka ta muici, atawa manyu mutikahorie. Thukie ngomwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa theru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, mwathani aigire agoka ta
mũtikahorie. Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukua mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Akinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo, mbara iria ciothe twanahũrana. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thank you.
mwari kwĩyũria na ngoro yakwa no gakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ kanja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ igo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũtongoria roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ igo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na nĩngenetio nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ngakena nĩ kũmenya thĩno ya Ngai ndĩkuo kwa ihinda inyinyi ũguo nĩ ihinda rĩa gwĩka o maũndũ marĩa magĩrĩire tu ngakwĩra karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ na ngakwĩra ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arokũrathima ũrĩ o harĩ ũrĩ mũthuri ũrĩ mũtumia na ũrĩ mwanake na ũrĩ mũirĩtu na mwana mũnyinyi Ngai witũ arokũririkana na akũhotanĩre mũno na Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega ma ũtugi niĩ ndĩho ndĩna thayũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na ũmwe wanyu na rĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria na thimũ na rĩrĩa mahũragĩra rĩrĩa twaragia na WhatsApp Ngai amũrathime na mwĩke wega
marĩ kũraihu na marĩ gũkuhĩ, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, inyuothe Ngai witũ nĩ amwendete na Ngai witũ amũrathime. Ngetwo Bishop John Githiri na ngwenda tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai kĩgongona kĩama. Ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe naniĩ nĩ tondũ wa ũthingu waku na ũtheru waku. Ĩtĩkĩra kwamũra kĩgongona gĩkĩ Mwathani nĩ tondũ kĩ moko-inĩ maku. Ndahoya wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nĩngwaria kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ gĩtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩaku gĩa Theophilus Church, na ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited. We Ngai kĩgongona kĩama nĩwe mũrata witũ. Wĩra ũyũ tũkĩũruta tũtongoria rĩwe, no tũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo. Irĩndĩ ciana thoroja kũndũ kũingĩ maandĩko-inĩ maku matheru, no ndũrĩ wacenjia gũkorwo ũrĩ Ngai. Kĩrĩndĩ kĩananegena Ngai wakwa Mwathani wakwa, no ndũrĩ wacenjia gũkorwo ũrĩ Ngai. Ũkoragwo ũrĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Ona rĩu ũrĩ o Ngai na ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩndakũnenehia mũno, nĩndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Kiugo kĩrĩa ngwaria reke gĩtigakorwo nĩ gĩakwa gĩa kwĩĩra, reke njarie mũgambo waku, Ngai wakwa Mwathani wakwa. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe watũmire Balaki na Balamu makorwo makĩgiana, no hinya waku nĩ wonekire kũgerera kanua-inĩ ka ndigiri. Ũthamaki waku nĩ wonekanire na hinya waku nĩ wonekanire. Na rĩrĩa Balaki eciragia arĩ na hinya na ũũgĩ, ndatoririe hinya wa Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũkĩenda gũtoranĩrio nĩ Roho waku Mũtheru, kũgerera ũrutani-inĩ wa kiugo gĩaku, kũgerera mũgambo-inĩ waku. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ twĩhokeire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, no twĩhokeire rĩo kwa ihinda inyinyi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩtwahoya ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku maũndũ-inĩ mothe, na nĩtwetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Mwathani aromũrathima, Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega motugi wake. Na mwĩkaribu sana nĩgetha tũrĩanĩre, tũnyuanĩre, twaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na haha tugaga hatirĩ mũnene. Tũhũthagĩra rĩĩtwa ikabodu, hatirĩ ũnene na hatirĩ mũnene. Kĩrĩa kĩnene mbere itũ nĩ kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa kĩnene mbere itũ nĩ Ngai mũnene, no ithuothe maandĩko moiga ikabodu. Bwana asifiwe sana, hatirĩ ũnene. Na ũngĩnyihĩria Ngai, na ũngĩenda gũtuĩka mũnene, na ũngĩenda gwathana, mũndũ nĩ kwĩnyihia enyihagia. Na ũgakira ũguo, na ũkahingũria maitho wega. Ngai witũ aromũrathima nĩgetha wĩrorere maũndũ marĩa marĩ ho. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio,
na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ tũthomete kũguũrĩrio 14 na no tũcokete tũgathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15 na nĩ njũĩ nĩ harĩ na maũndũ maingĩ mũno twarĩtie niĩ nawe na nĩ ũmĩrĩirie nĩ ũkirĩrĩirie na no wetereire. Ndũkanoge nĩ kũũmĩrĩria, ndũkanoge nĩ gũkirĩrĩria na ndũkanoge nĩ gweterera, tondũ ihinda rĩa gweterera kahiga-inĩ kau ũikarĩte no ũkũhotanĩrwo wĩ kahiga-inĩ kau kana wĩ kamũtĩ-inĩ kau ũikarĩte. Ngai witũ ndekũriganĩrwo nĩwe, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ tha atũiguagĩra rũcinĩ, mĩaraho ona mathaa ma hwaĩ-inĩ. Na Ngai nĩ atũteithĩtie mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ũkũririkana nĩ twathomire reference ya kũguũrĩrio 15 tũgĩthoma Thama 15 na nĩ njũĩ harĩ ũrĩa wanyitire na harĩ ũrĩa wataũkirwo. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha tondũ nĩ tũrathiĩ tũnyitĩte na tũtaũkĩtwo. Ti niĩ mũhĩgĩrĩru mũno, ona ti niĩ mwagĩrĩru mũno, na ti niĩ mwega mũno, no Ngai tondũ nĩ ahete ihinda, reke ndute wĩra ũrĩa Ngai ahete na ndute wĩra ũrĩa Ngai andeithĩtie kũruta. Na tondũ ndirĩ handũ hangĩ hetwo wĩra nĩ mũndũ ũngĩ, reke ndute ũyũ wa Ngai. Mwathani Ngai witũ amũrathime. We nawe ruta wĩra wa Mwathani tondũ nĩguo Ngai akũhete na nĩguo Ngai akwĩhokeire. Ruta wĩra ũcio ũraruta, kĩheo kĩu ũhetwo nĩ Ngai nĩ wega ũkĩonjorithie. Wĩra ũcio ũraruta ũgocithie Ngai, ũtĩithie Ngai, na Ngai witũ nowe gũkuonekanĩra. Wa mbere njuge nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo marĩ maru-inĩ, marĩ mahoya-inĩ, marĩ ũtungata-inĩ. Ngai amũrathime mũno na Ngai amuonekanĩra. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩĩa, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩka ũndũ ũngĩ tiga o kũmathia ũnene wa Ngai, tiga o kũmathia kiugo kĩa Ngai, wa kũigua kaigua, wa gwĩtĩkia getĩkia, wa gũkararia gakararia, tondũ thĩno ĩiyũrĩte akararia aingĩ, thĩno ĩiyũrĩte aregi aingĩ, thĩno ĩihũrĩte mĩgarũ mĩingĩ, na mĩgarũ na arĩa matithagia. Ũngĩkona rũgendo-inĩ ruothe wanyita rwage mũndũ mũgarũ, ndũrĩ Ngai-inĩ. Ũngĩkona rũgendo ruothe wanyita rwage mũndũ wa gũgũtetia, rũgendo nĩ rũritũhire, watũrutire na kũrĩa ũkĩũtũragĩre gũkũ, kũrĩa nĩ twarĩaga marenge matune wega, kũrĩa nĩ tũburi twathirĩte. Ũngĩkona rũgendo ũtaratetio na njĩra ya mũthemba o wothe, ũkamenya ndũrĩ Ngai-inĩ. Tondũ ici ikoragwo arĩ irio cia mũgendi na ikoragwo irĩ irio cia andũ arĩa metĩkĩtie Ngai. Ũguo nĩ wega onawe rĩrĩa wĩ gwaku mũciĩ ũgĩtetio nĩ ciana, ũkamenyaga iragũtetia tondũ wĩ rũgendo-inĩ, na he hĩndĩ ikinyaga ciana ikenyita mahĩndĩ, ikera mũciari, unaonanga kama sisi bado ni watoto, sasa sisi tumekomaa, tumekuwa watu wakubwa na rĩu ithuĩ nĩ tũkinyanĩire. Ithe nduonire prodigal son agĩkinya handũ akoiga niĩ ndĩ mũgima, no hote kũmanage bank account ciakwa, no hote kũmanage ng'ondu ciakwa ngĩnengera, no hote kũnengera mbeca iria ũngĩkangaĩra, ũtonga ũrĩa ũngĩkangaĩra. Icio ciothe nĩ crisis cia mũciĩ na nĩ crisis cia rũgendo. Wĩ mũciari, geragia kũringithania kĩgongona kĩa Ngai na gwaku mũciĩ. Ũkona maũndũ marĩa ũragererio nĩ ciana, ũkona ruo rũrĩa ũragererio nĩ airĩtu aku, nĩ anake aku, nĩ makũgũthĩire kanua, nĩ makũrakarĩire, marona mbeca ta mũthũkũmaga nao. Maũndũ ta macio nĩ makoragwo mekuo thĩinĩ wa mĩciĩ. Ũguo no taguo naguo wĩra wa Ngai ũkoragwo tariĩ, na ndũkanatuĩke wa gũkua ngoro wĩ rũgendo-inĩ. Na tondũ nĩ mũgĩte na experience ya gũthikĩrĩria na ũthikĩrĩrie wega, nĩ mũgĩte na experience ya gũthikĩrĩria
nĩ mũgĩte na experience rĩu ũndũ mũndũ angĩhota kũrutana na gũthomithia rĩu etererai challenges iria mũgũkorwo nacio moimĩrie mũtwe na mwambĩrĩria kwaria. Bwana asifiwe sana. Tondũ the time wa make declaration yondu ũndũ ũcio nĩguo ũhitaga Saitani. Bwana asifiwe sana. Gũthomithio nĩ mũthomithĩtio nĩ mũgereire challenges nyingĩ gĩthomo-inĩ kĩu. Haya githĩ ndũragĩikaraga thĩ na karamu na karatathi ũkoya ũgeterera wakĩgimara kanyoni kangĩgimara rĩ gatitindaga gĩtara-inĩ gatirehagĩrwo irio gagathamia kanua gagekĩrĩrwo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu nawe weterere tondũ nĩ ũdeclarate na hena declaration ũmĩkĩte ya kũruta wĩra wa Ngai. Rĩu challenges cia mũrutĩre wa wĩra cieterere. Ngai nĩ egũgũthomithia na akũmenyithia ũguo na rĩrĩa ndeciragia ona rĩrĩa nderirwo ona rĩrĩa ndonire wari ũhoro ta ũyũ. Kwĩ maũndũ tangĩhota gũthomithio nĩ mũndũ no ũthomithirio nĩ Ngai we mwenyewe ũkĩmũrutĩra wĩra. Mwathani arogocwo. The time you declare that declaration ĩkoragwo ĩrĩ matua mega mũno ma kĩroho na ĩkoragwo ĩrĩ matua mena challenge yamo. Na challenge ya maũndũ macio ndũngĩthomithio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Inyuothe mũtuĩkĩte arutani, inyuothe mũtuĩkĩte ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuothe mũtuĩkĩte aheani kĩrĩra, heanai kĩrĩra. No challenges iria mũkũgerera thĩinĩ wacio itigatũme mũinaine, itigatũme mũtebebe, ona itigatũme mũrwo nĩ hinya mũtigithĩrie kuga ũrĩa mũĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Handũ ha gũkinya twarie tũrĩ andũ agima na ngoro nĩ andũ agima ngwarĩria na arata. Ndĩrona kĩndũ kĩega kĩarĩria mũrata mũgima. Mũrata mũgima ndagũthinĩkanagia. No ũngĩarĩria mũrata ũtithĩtie kana wĩna nganja nawe no arionaga anyira gĩthithi. He hĩndĩ ĩmwe twareheirwo gacũrũ nĩ mũndũ na ti karĩa tũrehagĩrwo nĩ cũcũ wa kĩgongona. Tũkĩreherwo gacũrũ nĩ mũndũ na mĩtũngi yake ĩrĩ na gagĩkorwo rĩrĩa agĩrire mĩtũngi gacũrũ kau gatiarĩ anga gathiru. Ngĩra mũtumia wakwa Reverend Rachel nĩ wona ũyũ wamũhe mĩtũngi ĩna wamwĩra atige yake akue mĩtũngi ĩna ya ũcũrũ. Wamũcokeria yake ĩrĩ mĩerũ na wamuongerera ũngĩ ĩngĩ ĩrĩ o mĩerũ agũtigĩre ĩno ĩrĩ ĩtuĩke yaku. Anengerwo oigire kayakwa ĩna kĩ na yake yarĩ mĩkũrũ. Nĩ ndamũtarĩrie kama ũguo nĩguo kĩrĩndĩ gĩkoragwo kĩhana. Bwana asifiwe sana. Ngĩkĩmwĩra gĩtige ĩno ĩna reke tuonorie ĩno yaku ĩrĩ ũcũrũ ũkuue ũyũ. Kĩ ingĩkua ĩno kĩrĩndĩ kũrĩ ũrĩa gĩkoragwo gĩgũkuĩte. Mũrata nĩ agũkuhagĩrĩria nĩ tondũ wa ũrĩa agũkuĩte. Bwana asifiwe sana. Na the time wa make that declaration nĩguo wonaga true colors ya andũ, ya mũthuri, ya mũtumia, ya your brother, ya your sister, ya your parents, tondũ nĩ watua itua. Na itua rĩothe ũtuĩte rĩa gũtungata Ngai eterera challenge yarĩo. Ndigũkwĩra atĩ nĩ kũhũthũ, ndigũkwĩra atĩ gũtirĩ marima. Kwĩ marima kũu gũkũ kwa Ngai witũ, kwĩ marima na tũingĩragia marima tondũ nĩ ahotaga gũtũruta. Ngai ũyũ atũgeragia ithukĩ-inĩ tondũ nĩ atũkuaga kĩndayaya. Bwana asifiwe sana. Na ndigũkwĩra atĩ nĩ nyue aca ũngĩthiĩ nyue ũkũgerera njĩra ya rĩũrĩro, no njĩra ya Ngai no nginya wa make that declaration. Wambe ũmenwo nĩ andũ, wambe wonwo ta wĩ mũkĩgu, wambe wetherwo maũndũ ma kũbandĩkwo. Kwanja ũngĩaga kĩbandĩko, ũngĩaga kĩraka ũmenye ndũrĩ handũ ũrathiĩ. Kĩraka nĩ kĩega, kĩraka gĩteithagia mũndũ mũno. Satini ũngĩaga kĩraka haha ĩyo honokio
no wage kumira no ingĩgĩa na iraka nyingĩ nigetha oke no ngimuona na nĩguo na iraka nyingĩ rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rũthiĩkaga rũgendo rwa matu-inĩ ti rwa thuti na tai ari na ithe witũ ti rũgendo rwa Wangware kũruria ciana tũkanyue maĩ thĩrĩrĩka-inĩ ti rũgendo rũrĩa andũ meciragia nĩ rũgendo rũkoragwo rwĩ rwa magegania mũno rũĩkaine no ũrĩa ũkũhete njĩra ya kũgera na rũmenyekaga no ũcio mumiranĩtie ngoro nake no ũrĩa ũkũhete wĩra wa kũruta ũtungata-inĩ Mwathani Ngai witũ amũrathime ari na ithe witũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndũngĩgerio na kĩgeranio ũtekũhota ũkũgerio na kĩgeranio ũkũhota wambere ndũkanende kwendwo nĩ andũ ũtũũro-inĩ waku ũtungata-inĩ ndũkanende tondũ ũngĩenda kwendwo nĩ andũ ũgũtuo nĩ Ngai ume kanua-inĩ gake ta ũrĩa atuire Saũlũ enda kwendwo nĩ Ngai igũrũ tu rĩngĩaga gũgũkirĩra igũrũ tu rĩkwarĩrie igũrũ tu rĩgũthikĩrĩrie igũrũ tu rĩtwarane nawe basi Bwana asifiwe sana rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rũhũthaga rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rũhũthaga ũtungata ti mĩthako ĩrĩa twathakaga ya watata wa Ziriri ndikana mũmĩririkane watata wa Ziriri nyũmba itũ nĩ njega Bwana asifiwe sana na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ nĩ arĩ tha nĩ wega kũmenya na kũigua ũguo ndĩrakwĩra na Ngai witũ nĩ mũhotani maũndũ-inĩ mothe ũguo ngagĩkwĩra karibu sana na ndũkamenyere tu o karamu na karatathi na ibuku rĩrĩ ũkarĩhinga rĩrĩa Reverend Lecho menyaga kũrĩguũria ũkĩarĩria andũ maũndũ marĩa wandĩkĩte no declare atĩ nĩ ndĩaragĩria andũ erĩ atatũ atano maũndũ maya nyandĩkĩte maũndũ marĩa thomete maũndũ marĩa ngũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai hĩndĩ ĩyo watua matua macio ma kũrutana kiugo kĩa Ngai challenges citingĩtwarana na ciarĩrĩa ũrathikĩrĩria citingĩtwarana na ciarĩrĩa ũrarutwo Paulo akiuga rĩrĩa ndarĩ mwana ndekaga ta mwana Bwana asifiwe sana no rutwo nĩ nduĩkĩte mũndũ mũgima rĩ ndingĩka maũndũ ma wana hĩndĩ ĩngĩ na ndingĩikia ngundi theri ta gũtha rũhuho no nginya ũikie ngundi gũthe kĩndũ na ti njogu ũmenye ti njogu ihũragwo maandĩko matiugaga Paulo aikagia ngundi akagũtha njogu to njogu ndũngĩmĩgũtha na ngundi mũrũthi ndũngĩũgũtha na ngundi ũgũikia ngundi ũgũthe mũndũ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho na ti ngundi ya kũruta andũ magego nĩ ngundi ya kũruta andũ kiugo kĩa Ngai Mwathani arogocwo Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega na rekei tũcoke thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15 na nĩ twathomire deliverance ya thama 15 na nĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa raini ya kerĩ twambe tũcoke na thutha hanini na raini ya mbere na twĩcirie ũhoro wa matũhũhũ mũgwanja maandĩko moigaga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa roho mũũru warĩkia kuma mũndũ nĩ ũthiaga ũgecarĩria na kũu werũ-inĩ Bwana asifiwe sana ngwĩciria nĩ ũkũririkana maandĩko macio atĩ roho ũrĩa mũũru warĩkia kuma mũndũ nĩ ũthiaga gwĩcarĩria matũũra na kũu werũ-inĩ no mũndũ ũcio angĩhĩtia oime wega-inĩ wa Ngai oime njĩra-inĩ cia Ngai maroho macio mokaga marĩ na nditi nene mũno na nĩ ũkũndirikania harĩa maandĩko macio marĩ magoka makeyethera ũtũũro thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya mũndũ ũcio makuanĩtie na njĩra nditũ mũno na mokaga matariĩ mahana ũndũ mũritũ mũno na mokaga marĩ maita mũgwanja Bwana asifiwe sana nĩ ũkũnjĩra nĩ ibuku rĩa Luka cigana na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũgũteithia na Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra na akũhe ũũgĩ no menyo twĩcirie ũhoro wa matũhũhũ tondũ matũhũhũ nĩ mothe enyuithĩtio nĩ Ngai matũhũhũ nĩ mothe enyuithĩtio nĩ mũcukani na Ngai nĩ arakarĩte nĩ matũhũhũ maya matũhũhũ mokĩte maita mũgwanja na mambĩrĩirie gwaku mũciĩ
tondu we niwe wambaga guthikiriria matuhuhu, we niwe wambaga kuona matuhuhu. Bwana asifiwe sana. Na twi thiini wa kuguuririo 15 na ndakwira tukwambiriria kamuraini ga keri na tucoke kamuraini ka mbere ukorwo nawe wahe maandiko macio na ndinona ndatamanyita wega maandiko macio ni ukunjira haria mari na wagatu no gukuguuriria wira wakwa ngirute na nginyie haria njagĩrĩirwo ni gukinyia. Maandiko maroiga atiriri, ningi kiona tari iria ria mai rihana ta gĩcicio, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, rĩtukaine na mwaki, nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ nyũmba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie, ngamona marũngiĩ rũtere-inĩ rwa iria rĩu rĩhanaga ta gĩcicio, mena inanda cia Ngai cia mũgeeto, mena inanda cia Ngai cia mũgeeto. Tareke tumenye kana ithuĩ tũrũgamĩte hũgũrũrũ-inĩ kana ithuĩ tũrũgamĩte nyũmba thĩinĩ. Mwathani Ngai witũ arotũteithie. Tareke tũcoke kamũra-inĩ ka mbere thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15, kũguũrĩrio 15. Tũrathoma kũguũrĩrio na tũkinyĩte 15 na rĩtwĩ verse 1 rĩngĩ, na nĩtũthomete maũndũ maingĩ ma mahinda marĩa tũrĩ, na nĩ wagĩte gũtaũkwo nĩ Ngai na nĩndĩraigua tha mũno. Niĩ wĩra wakwa nĩ ngũruta na wĩra ũrĩa wĩ wakwa Ngai nĩ ahete na Ngai nĩ andeithĩtie, no rĩrĩ ciana iria ndĩrathomithia nĩ irataũkwo. Andũ arĩa ndĩrera nĩ maranyita kana marũgamĩte haha hũgũrũrũ-inĩ. Andũ aya rĩ mena inanda cia mũgeeto cia kũinĩra Ngai wao, kanua kao nĩ gakwaria rũgoco rwa Ngai kana nĩ gakwaria maũndũ ma matũhũhũ. Andũ arĩa Ngai witũ kĩgongona kĩama ũnengerete thomithie rĩ, nĩmĩ ciao itari atĩa, meciria mao matari atĩa, muonere wao wa maũndũ ũtari atĩa. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Na nĩ kũrĩ na thĩna ũgĩciria mũndũ nĩ araigua na ndaraigua, ũgĩciria mũndũ nĩ aranyita no ndaranyita, ũgĩciria mũndũ nĩ arataũkwo nĩ maũndũ na ndarataũkwo. No ũkorwo ũrutĩte wĩra mũritũ mũno wa kũhũra maĩ na ndĩrĩ, na nĩ ũru kwaga gũtaũkwo nĩ matũhũhũ marĩa marĩ thĩ, nĩ ũru kwaga gũtaũkwo nĩ matũhũhũ marĩa marĩ thĩ ĩno yothe ya Ngai, tondũ matirĩ tu o bũrũri wa Kenya, matirĩ tu o matũũra-inĩ, matũhũhũ me thĩ ĩno ya Ngai. Na ithe wa matũhũhũ nĩ mũcukani, na nĩ atũnyuithĩtie marakara, nĩ atũmĩte Ngai witũ arakare, tondũ nĩ atũgerithĩirie matũhũhũ-inĩ tũgatũhũha mũno igongona-inĩ cia Ngai na kanitha-inĩ, mĩciĩ-inĩ, matũhũhũ magatherema mũno. Na matũhũhũ matherema, ariũ na aarĩ ithe witũ, Ngai nĩ gũthenga thengaga. Tũtikae kwaria matũhũhũ, tũtikae kũhoya matũhũhũ, tũtikae gwĩka maũndũ ma matũhũhũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Njũririe atĩrĩrĩ, maandĩko marĩa marĩtie ũhoro wa roho ũrĩa mũthũku warĩkia kuma thĩinĩ wa mũndũ, nĩ ũthiaga ũgetũria werũ-inĩ na ndinona mũndũ wa kũnjokeria kana mũtiũĩ harĩa marĩ. Nĩ ngũmũrutĩra o rĩu, mũtikamake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcoke raini ya mbere, ariũ na aarĩ ithe witũ. Ngĩcoka ngĩona ũrirũ ũngĩ igũrũ, ũrirũ mũnene ũrĩ igegania, na nĩ araika 7 mena matũhũhũ 7. Bwana asifiwe sana. Matũhũhũ 7 marĩa makũrigĩrĩria. Tũrathoma kũguũrĩrio nĩgetha kĩ? Tũmenye mahinda marĩa tũrĩ, tũtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩa twĩ thĩinĩ warĩo. Ndũgetĩkĩre kũrũmĩrĩra matũhũhũ, ndũgetĩkĩre gũthikĩrĩria matũhũhũ, tondũ araika aya 7 nĩ makuĩte ruo, nĩ makuĩte ũhoti, nĩ makuĩte matũhũhũ marĩa makũrigĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Matũhũhũ makoragwo mahana atĩa? Matũhũhũ nĩ kĩ? Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Marĩa makũrigĩrĩria nĩ gũkorwo nĩmo makũhingia marakara ma Ngai.
Ũngĩkorwo nĩ ũthikagĩrĩria matũhũhũ no kamanyita, ũrĩ ũmwe wa kũhingia ũrathi mahinda marĩa tũrĩ, nĩ ũhingĩtie ũrathi. Na wĩna thĩna, tondũ mũndũ wothe ũrahingithia ũrathi wa maũndũ mothe moru, ndarĩ ũtiganu na mũndũ woretwo ruoro rwa 666. Ũguo kũhonoka gwaku nĩ thĩna. Gũtaũkwo gwaku kwa maũndũ nĩ thĩna. Tondũ matũhũhũ marĩa marĩ kuo nĩ makũrigĩrĩria, Bwana asifiwe sana, na makũhingia marakara ma Ngai. Angĩkorwo nĩ wahingia ũrathi wa matũhũhũ, ndũrĩ ũtiganu na mũndũ ũrĩa ũkũhingia ũrathi wa kũoruoro. Na ndakwĩrĩte korwo no ũririkane tũgĩthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13, ndakwĩrĩte hena ũhoro wĩho thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15 na ũraringana na ũhoro wa kũoruoro. Korwo no ũririkane wega nĩ ngoragwo ngũ-prepare mbere, no tondũ nĩ tũtuaga ũndũ ũyũ mũtugo, tondũ nĩ tũtuaga ũndũ ũyũ wa kawaida, kaingĩ na kaingĩ tũtiririkanaga maũndũ marĩa mahĩtũka. Tũthondekaga nĩ mũtugo kwambĩrĩria thaa 2 kana thaa 2:30 na kũrĩkia. Bwana asifiwe sana. No harĩ niĩ ti mũtugo, tondũ ndigwĩtĩkĩra gwĩkora matũhũhũ-inĩ ma kũhingia marakara ma Ngai. Ndigwĩtĩkĩra gwĩkora niĩ na nyũmba yakwa na mũtumia wakwa nĩ tũtuĩte matua na tũka-declare, ona kana nĩ family, ona kana nĩ arata, ona kana nĩ andũ othe makweherere, matua nĩ tũtuĩte makuga tũtigũthikĩrĩria matũhũhũ ma kũrigĩrĩria kana ma kũhingia marakara ma Ngai. Tũtikuorwo ruoro rwa matũhũhũ. Na nĩ ngũcokera thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 nigetha ũnyite wega mũno ũhoro wa namba ya mũndũ. Tondũ matũhũhũ maroka na njĩra ya gũthũkia andũ meciria, matũhũhũ maroka na njĩra ya gũthũkia andũ maitho, matũhũhũ maroka na njĩra ya gũtũma ngoro irakare, ũremwo nĩ kwambata kĩrĩma, ũremwo nĩ gũthaitha Ngai. No wona waingĩra itũhũhũ-inĩ rĩrĩ na warĩkua na warĩnyita, ndũrĩ ũtiganu na arĩa marorwo ruoro thithi-inĩ kana arĩa mekuorwo ruoro guoko-inĩ kwao kwa ũrĩo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra kana nĩ ũrathikĩrĩria kana rĩu ningĩ ũkuga no ũndathimaga mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega kũrathimwo nĩ Ngai, no nĩ wega warathimwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũgatua matua, no ũgeka ũrĩa Ngai witũ arenda, no ũgathikĩrĩria ũrĩa Ngai witũ arenda. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka matũhũhũ ma kũhingia marakara ma Ngai, toyo ũndũ ũmwe ũĩ wĩ thĩinĩ waguo, no wathikĩrĩria ũkamenya ng'anie matũhũhũ maingĩ. Ngũkũhe example na ciana ciaku cierĩ kana 3 kana 1, na mwana ũyũ wakwa rĩ matũhũhũ maingĩ. Kwĩ hĩndĩ ya kũnyua kabangi, kwĩ hĩndĩ ya kũnyua gacohi, kwĩ hĩndĩ ya gwĩtheca, matũhũhũ maingĩ ma ngoma, matũhũhũ maingĩ ma caitani, matũhũhũ maingĩ ma mũcukani. Nĩ ũtaũkagwo nĩ mwana waku matũhũhũ, nĩ ũtaũkagwo nĩ mũthuri waku na matũhũhũ, nĩ ũtaũkagwo nĩ mũtumia waku na matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtaũkagwo nĩ arĩa mũrutaga wĩra nao arĩa me matũhũhũ, nĩ ũtaũkagwo nĩo. Nĩ ũtaũkagwo nĩ arĩa mũtindanagia nao mũndũ wĩ matũhũhũ maingĩ, nĩ ũtaũkagwo. Mũndũ ũcio menyerera ndagakorwo nĩ ũmwe wa kũhingia marakara ma Ngai, tondũ thĩinĩ wa matũhũhũ-inĩ maya. Tondũ thĩ nĩ kũnyuithio marakara, thĩ nĩ gũikĩrio matũhũhũ, ariũ na arĩa ithe witũ, na nĩ njikĩrie thĩ matũhũhũ-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. No kĩrĩa gĩtũmaga tuone ta atarĩ matũhũhũ na kĩrĩa gĩtũmaga twage gũtaũkwo nĩ ũrathi ũyũ, ta thikĩrĩria ũigue na ũnyite, tondũ nĩ your brother wĩna matũhũhũ macio, tondũ nĩ your sister wĩna matũhũhũ macio, tondũ nĩ mũndũ wendete wĩna matũhũhũ macio. Ũguo ndũtaũkagwo mũrataguo no akorwo akĩhingithia ũrathi, ndũtaũkagwo your brother no akorwo akĩhingithia ũrathi, your sister no akorwo akĩhingithia ũrathi, ndũtaũkagwo your son no akorwo akĩhingithia ũrathi, your daughter no akorwo akĩhingithia ũrathi. Niĩ nĩ ndaũkagwo ngamenya gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo akĩhingithia ũrathi.
na kuhingithio rathi wa marakara ma Ngai kunyuithio marakara mei muno ni tondu wa matuhuhu maria manyuithitio thi ndakwira ni ugwati munene na nduri utiganu na aria mekuo ruoro. Bwana asifiwe sana. Na ni ndana kwira maingi ngakwira menyerera muno ndukanae kugwa kigeranio kia Ngai, menyerera muno ndukanae gutwika wa kuhingithio rathi. Ndana kwira muno no ni uhingithitio rathi ni undu wa gukorwo wi matuhuhu-ini ma kuhingia marakara ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira na andu a Ngai ti aingi uria andu meciragia, andu a Ngai ti aingi uria andu monaga. Andu a Ngai ni anyinyi muno. Murango uyu ni muceke ari na rithe witu, murango uyu ni muceke na ungimenya witu huhu-ini ria Ngai thani nyingi he hindi gukinya na ni uguthikiriria na ni ukunyita na ni ngumwira ihinda riu ria kuhiriria to ritiri kuraihu tumirwo ni tha cia Ngai, ni tumirwo ni uthio wa Ngai. Tha cia Ngai ni igutumira. Ari na rithe witu tarorai muone uria ciana citu irakua cia mathukuru ni mitino ya barabara. Tarorai muone uria mitino ingihite ni kuongerereka irongerereka na riu undu ucio guthii utwike wa mutugo tondu Ngai ni murakaru. Ngai ni murakaru nini na Ngai unjohere. Ngai ni murakaru niwe hoya Ngai akuohere. Ni ndikuga woherwo wihoere wire Ngai akuohere. Bwana asifiwe sana. Wineane moko-ini ma Ngai wire Ngai njohera. Thini nyuithitio gikuo na ngikwira gikuo ni kihingurire na nitwaritie na andu gikundi mari bururi wa Amerika. Nituhoeire ciana citu ndiratangathire ndiroiga ciana ni iguthika aciari na aciari ni meguthika ciana. Ngai witu ni mwihokeku. Mutirima uria Musa etirimagia naguo wari mwamure no Isiraeli ritiataũkagwo. Ngai ni eyonanagia ruthanju-ini rwa Musa na Ngai niwe wathurire Musa akina Joshua, niwe wathurire Musa akina Harun, niwe wathurire Musa Miriam tondu ari thauti njega muno ya kuina. Ngai aroguthurira andu ega agutwarana nao, andu matekuhingio rathi wa matuhuhu, andu matekuhingia uhoro wa marakara ma Ngai, andu mategugwitigira megwitigira Ngai, andu tegwitigira megwitigira Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha. Tareke gucokerera ringi kuguririo 15 gucokerera ringi laini ya mbere ngicoka ngiona uriru ungi iguru, uriru munene uri igegania na ni araika mugwanja mena matuhuhu mugwanja maria makurigiriria ni gukorwo nimo makuhingia marakara ma Ngai, nimo makuhingia marakara ma Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Uguo Ngai witu ni murakaru na araika aya maroneka mahana uriru munene, araika aya maroneka Bwana asifiwe sana mari andu akugegania, mari undu wa kugegania, undu uri igegania. Ngai witu ni mwihokeku. Nituthomete uhoro wa gucumikira, nituthomete uhoro wa igenyo,
na ngĩmwĩra nĩ mũkũingĩra kĩgeranio-inĩ. Bwana asifiwe sana. No tũkĩaga gũtaũkwo na kũmenya atĩ kĩgeranio to kĩa mbeca, kĩgeranio to kĩa nguo njega, kĩgeranio nĩ kĩa maũndũ maingĩ. Menyai ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũrĩ kĩgeranio-inĩ kĩa matũhũhũ. No ũrĩa wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia kararie, no mũgambo ngwĩraga wĩ rĩera-inĩ. Ũngĩciria ũhoro wa kũguũrĩrio 17, na nĩ ngũthomeire ibuku rĩrĩ mũno na tũtirĩ tũrakinya ho. Tareke tũcoke hanini mbere, tũthiĩ mbere hanini thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17, ũingĩre kamũra-inĩ ka 4. Nake mũndũ mũka ũcio nĩehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, na akegemia na thahabu na tũhiga twĩ goro na tũrĩa twĩtagwo ruru, na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari, maũndũ ma ũmaramari, maũndũ ma matũhũhũ, maũndũ ma ũmaramari, kanua gatarĩ ũndũ gatangiuga, kanua gatarĩ ũndũ gatangĩaria, maũndũ ma ũmaramari amanyitĩte na guoko, o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Mũndũ nĩ mũndũ thithi, ona ũngĩrwo mũndũ wĩna maũndũ ma ũmaramari, ona akĩarie na thithi, ko tahetwo roho wa gũkũrana mũndũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Karoho wa gũkũrana thiĩte kũ, ũmenye thĩ harĩa ĩrĩ na harĩa thĩ ĩkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerera rĩngĩ kamũra-inĩ gaka na kũguũrĩrio 17. Nake mũndũ mũka ũcio nĩehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, na akegemia na thahabu na tũhiga twĩ goro na tũrĩa twĩtagwo ruru, na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari. Gĩkombe gĩkĩ kĩiyũrĩte maũndũ ma ũmaramari. Gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩ na ũmaraya, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩ na matũhũhũ, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno ma ũmaramari. Na maũndũ ma ũmaramari makoragwo marĩ marĩkũ ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Makoragwo marĩ ma gũthũkia mũndũ na Ngai, gũthũkithania mũndũ na Ngai, gũthũkia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Gĩkombe kĩu kĩnyitĩtwo ũguo kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari, o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Nĩ gĩkombe kĩnyitĩte ũguo na nĩ kĩihũre. Ta thikĩria ũigue kamũra-inĩ ga 5. Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ. Rĩtwa rĩa hitho nĩ kuuga atĩa? Rĩtwa rĩrĩ rĩtironeka, mũndũ ndataũkĩkaga. Kaingĩ na kaingĩ mũndũ wĩhithaga, agetua nĩ wĩra araruta no ti wĩra, agetua mũtuĩria no ti mũtuĩria, agetua mũheanikĩrĩra no ti mũheanikĩrĩra wa kũgegania. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũyũ wĩho na athuri na atumia na anake na airĩtu. Bwana asifiwe sana. Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ, Babylon ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Babylon ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Ngĩona mũndũ mũka ũcio mũrĩu akarĩĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesũ. Tareke ngwĩre mũndũ wothe wĩna itũhũhũ rĩgiĩ kanitha, he mathaa ategũkinyia, he mĩthenya ategũkinyia, he mĩeri ategũkinyia, na nĩ mũkwĩonera na maitho manyu, nigetha mũmenye Ngai nĩ ahingagia kiugo gĩake, na nigetha mũtaũkwo Ngai e wĩra-inĩ. Ngai mũtikũmenya wĩra-inĩ na andũ arĩa mataiguĩkaga, mũkũmenya Ngai e wĩra-inĩ na andũ arĩa maiguĩkaga, na andũ arĩa manyuithĩtie andũ marakara, andũ arĩa makuĩte maũndũ ma matũhũhũ, andũ arĩa mehithĩte, marĩtwa mao mehithĩte, no me maũndũ-inĩ ma ũmaramari. Ngai ũyũ arogũteithia na kũiguĩrĩra tha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngĩona mũndũ mũka ũcio mũrĩu akarĩĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thakame ya aira a Jesũ, Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndiũĩ kana wĩ thĩinĩ wayo, ndiũĩ. Na rĩu ndingĩrutĩra mũndũ ona ũira, ngũrutĩra ngoro ĩno yakwa.
ndikurutira kanitha wa Theophilus uira, ndikurutira mundu uira, nguruta uira wa ngoro ino yakwa kana ina uira wa thakame ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndukarutire mundu na uira, ruta uira waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩona mũndũ mũka ũcio mũrĩu akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre. Ũrĩu ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩra ũmaraya ũyũ. Ũrĩu ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩra mũndũ mũka ũyũ. Ũrĩu ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ arĩtwo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya ũira ya aira a Yesu Kristo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndingĩhota kũrutĩra mũndũ ũira. Ndingĩhota kũrutĩra andũ ũira. Reke ndutĩre ngoro ĩno yakwa. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tondũ ũira waku no urutire we na ngoro yaku. No wikirwo gikombe-inĩ gĩkĩ kĩa matũhũhũ na maũndũ momaramari. No ngoro yaku nĩ ũĩ. Meciria maku nĩ moĩ ũrĩa moĩ. Ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ wĩyo mĩoĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ nĩ nguo inoticĩkaga mũno. Na rangi wa ndathi na wa gakarakũ, Bwana asifiwe sana, nĩ marangi moĩkaine mũno. Kwĩgemia na mahiga ma goro nĩ maũndũ moĩkaine mũno. Hallelujah. No thutha wa kwĩgemia na gwĩkĩra nguo cia gakarakũ na rangi wa ndathi, anyitĩte gĩkombe. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa gĩkombe gĩkĩ nĩ ũgwati. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa gĩkombe gĩkĩ nĩ mũtino. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa gĩkombe gĩkĩ ndũragĩtaũkwo. Ũrarora mwarĩrie, ũkarora mwĩhumbĩre wa rangi wa gakarakũ na rangi wa ndathi, ukarora mwĩgemerie, ukaga gũtaũkwo nĩ kĩrĩa kĩnyitĩtwo na guoko. Na gĩkombe gĩkĩ nĩ waigua kĩiyũrĩte maũndũ ma ũmaramari. Nĩ gĩkombe kĩega mũno gĩkĩoneka, no kĩiyũrĩte maũndũ ma ũmaramari. Ariũ na aithe witũ, Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũthingu. Tareke wĩcirie ũhoro wa maũndũ marĩa mathũku, maũndũ marĩa mathũkanu biũ, maũndũ marĩa mathũkanu biũ. Ariũ na aithe witũ, nĩmo marĩ mũhuro wa riũa. Mĩtino ĩroneka ĩkanina ciana, ĩkanina athuri, ĩkanina atumia, na ti barabara ciĩna thĩna. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mũthiro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tĩri ũyũ nĩ mũng'aru nĩ thakame. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Ariũ na aithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Mathiko maingĩhĩte bũrũri-inĩ, ikuũ itaramenyeka nĩ cia mũthemba ũrĩkũ. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka, andũ mahoe na ũgĩe na ũira wa ngoro yaku. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka, andũ mathaithane. Ariũ na aithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
ndamwirire hama-inĩ ĩno reke tũingĩre na ciana citũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndĩna aciari matanyihĩire aciari 6 makuithĩtie ciana nyinyi. O mũndũ hĩndĩ arĩkia college, ũngĩ hĩndĩ arĩkia form 4. Ngai witũ arotũteithia twarahoke, tondũ thĩno biũ nĩ harĩirie kũnũha rũciaro rwa mũndũ mũka. Ndamathia nĩ harĩirie kũnũha rũciaro rwa mũndũ wa nja. Ndamathia nĩ harĩirie. Na rĩu thĩna witũ, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ngũgweta kaũndũ gaka. Ona ikuũ cia mĩtino ya barabara tũblĩmaga thirikari. Ikuũ cia kũhingithio rathi tũblĩmaga thirikari. Ikuũ cia marakara ma Ngai tũblĩmaga thirikari itũ. Bwana asifiwe sana. Ikuũ cia magongona ma Saitani tũblĩmaga thirikari. Na we ndwĩblĩmaga ukamenya ndũhoyaga Ngai ũrĩa we. We ndwĩblĩmaga ukamenya ubatie kũblĩmu waganu ũrĩa ũrĩ kuo, ũrĩa ũrakarĩtie Ngai, no ti thirikari. All through. Bwana asifiwe sana. Tari gũkũ kũngĩũka ũndũ, na nĩ njũĩ wega kuma haha nginya Gĩthũngũri-inĩ ndagĩka nyingĩ, kana haha Gathanjĩ police post, ingĩenda mũthigari ũcio akorwo te harĩa. Tũmetire na matirĩ maroka. Kuua mũrigo ũrĩa wĩ waku wa gũthaitha Ngai na gwĩtĩkia Ngai, bũrũri ũgĩe thayũ. Bwana asifiwe sana. Na ndi hakwarĩrĩria mũndũ, ndi ha gũkũhingũra maitho. Waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Bwana asifiwe sana. Menyai Ngai nĩ mũrakaru. O mũndũ arũgame kĩbiake, kana nĩ arĩa marĩ wabici, kana nĩ arĩa marĩ nja ya wabici, kana nĩ arĩa marĩ biacara-inĩ, kana arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Mũrũgame mũndũ na magũrũ make athaithe Ngai wake. Na tũtigane na maũndũ maya ma ũmaramari ma kwĩhitha. Bwana asifiwe sana. Tũtige kwĩhitha ũhonokio-inĩ. Tũtige kwĩhitha kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kĩrĩa tũranyua nĩ kĩratũthũkĩra ariũ na ithe witũ. Tũranyua ũmaramari, tũranyua thakame, tukanyua maũndũ matiganĩte, tukanyua maũndũ moru, na andũ a Ngai matiramenya. Mĩtino yoneka Mombasa Road tũblĩmaga thirikari. No tũtiramenya Saitani e wĩra-inĩ. Yoneka Naikuru Road tũblĩmaga thirikari. Yoneka Thika Road tũblĩmaga thirikari. Ona ngari yoima kũgũrũ na nĩwe ũtekuohete wega ũblĩmaga thirikari. Nĩ ihinda rĩaku ũrũgame. Ũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Umenye atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa niĩ njĩkaga nĩ maũndũ momaramari, nĩ maũndũ makenagia Ngai. Maũndũ marĩa niĩ ndĩreka nĩ makũhingithio rathi. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na Ngai witũ arotĩo mũno. Mwĩmenyererei inyuĩ mũiguĩte ũhoro. Mwĩmenyererei inyuĩ mwamũrĩtwo.
Mwimenyererei inyuĩ mũthambĩtio na mũgatherio nĩ thakame ya Gatũrũme. Mwimenyererei inyuĩ mwĩna ũira wa Jesu atĩ nĩ Mwathani. Inyuĩ mwĩna ũira wa thakame ya Jesu Kristo. Inyuĩ mũtuĩkĩte aira a Jesu Kristo mwimenyererei. Tondũ mũnyuithĩtio ndibei ya marakara ma Ngai. Nĩ mũnyuithĩtio ũrũrũ wa marakara ma Ngai. Mũkaingĩrio thĩinĩ wa matũhũhũ Saitani ehithĩte, tondũ nĩ aramenya ũngĩtaũkwo nĩ kweherera ũngĩeherera matũhũhũ ndũgataranĩrio na arĩa moretwo ruoro. Wa 666. Bwana asifiwe sana. Mirirei tumenyuirei tũndĩragocithia Ngai. Ngai tu nĩ mwĩhokeku. Nake mũndũ mũka ũcio nĩ ehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, nake agemia na thahabu na tũhiga twĩ goro, na tũrĩa twĩtagwo ruru, na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari. Gwĩcira rĩ no ambĩrĩria gũtaũkwo o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho. Ibe rĩtwa rĩaku rĩa hitho rĩrĩa wandĩkĩtwo nĩ rĩrĩkũ? Nĩnjũĩ nĩ wĩgemetie wega, ona wĩna mahiga ma goro, wĩna gakarakũ, wĩna ndathi na wĩna ruru ũrĩa mwega. No hitho-inĩ rĩtwa rĩrĩa wandĩkĩtwo rĩa hitho ũhana matũhũhũ matheri. Ngai nĩ andeithie. Rĩtwa rĩa hitho rĩkorwo nĩ rĩa Jesu Kristo rĩ thĩinĩ wakwa, na ngĩe na ũira wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ. Rĩtwa rĩu nĩ rĩandĩkĩtwo anene a makanitha, rĩtwa rĩa hitho nĩ rĩandĩkĩtwo atongoria ndini. Iweri uretaraha nĩ wandĩkĩtwo rĩtwa rĩrĩ rĩa hitho. Rĩtwa rĩrĩ rĩa hitho nĩ rĩandĩkĩtwo andũ matiganĩte. Mwathani Ngai arotũiguĩrĩra tha. Mũtikanekũanĩre nĩgetha mũtikanekũĩrwo. Nĩ ũndũ rĩ, ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩ ithe witũ. Tiga gwĩkũĩra mũndũ kũĩra ngoro yaku. Kũĩra meciria maku. Ũmenya kana wĩ ngwatanĩro-inĩ ya Ngai. Na nĩ ũĩ ũrĩa ngoro yaku ĩtariĩ. Nĩ ũĩ kana maũndũ mo maramari me thĩinĩ waku kana matirĩ ho. No unajua. Nĩ ũĩ rĩtwa rĩa hitho rĩrĩa wandĩkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ rĩtwa rĩa hitho rĩrĩa wandĩkĩtwo. Unajua. Ngai arotũteithia mũno. Rĩtwa rĩa hitho rĩrĩa wandĩkĩtwo nĩ ũrĩoĩ. Ũyũ wandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, Babuloni ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Ngĩona mũndũ mũka ũcio mũrĩu akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesu. Ngai witũ arotũteithia mũno. Rũciũ Ngai atwĩhokera. Reference tũgathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike. Nĩgetha ũigue Thessalonians ũrĩa mataũkirwo nĩ maũndũ ma maramari. Ngai arotũteithia. Nĩngwĩciragia ũhoro wa andũ a kanitha wa Afilipi. Ũrĩa Paulo athirie akĩmera niĩ rĩ, nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩtũũre. Thĩinĩ wa Filipi 1. Kanitha wa Afilipi nĩ wanyitanĩte. Kanitha wa Filipo nĩ wanyitanĩte. No ngwatanĩro ya hurunjirwo ihurunja rĩmwe wathoma thĩinĩ wa Thessalonike nĩ ũkũigua.
na nikio makanitha mugwanja maisia gutari kanitha ucukagirwo undu gutari kanitha hatiri kanitha utacukagirwo undu nigu ngwenda kuga Bwana asifiwe sana na wewe mundu muthenya wa umuthi witwirie tigari gutwirie kanitha twiria ngoro yaku twiria meciria maku twiria mikire yaku ya maundu umenya kana ni uragocithia Ngai andu aingi me thiini wa era-ini ya matuhuhu na mutarie tandu moretwo rugoro wa 666 ndani hari hindi gukinya no mwikurire na thakame yanyu inyuene tondu guo niguo mandiko maroigo no ni gutariria horo ucio ihinda riria riathiriirio ria kinya tondu ni horo muritaritu makiria ma uria andu meciragia Ngai witu ni mwihokeku na ni horo mwararie makiria ma uria andu meciragia Ngai witu ni aritha ni gwiciragia uhoro wa ibuku riri ria Johana mwendwa na ngakena ni kumenya Johana mwendwa ndathaithaga arutwo ndika ni uyu na niwe ugiatigeirwo kanitha no menya niwe wiburanirie mundu gwitwo Judasi kiuga ni muici uyu ndahithagirira uhoro wa Ngai arutwo cia ngiatire waririe no Johana ni aririe Bwana asifiwe sana ukithoma thiini wa ibuku ria kugurira John chapter 12 verse 6 ni wega maundu ma umaramari Mario na merore mahana Hallelujah. Kugera thini wa Johana 12 tarekezo thome hanini thini wa kwambiriria ni rugano rwega ndaruhunyirira ri andu Ngai ni me Ngai itu ni mwihokeku ukithoma thini wa Johana 12 abeliria ithatu nake Mariamu agigitwara maguta ratiri nyima ma muthemba mwega ma megoro muno akihaka Jesu nyariri agicoka akimugiria nyariri na njuire yake nyumba igikiyuru ni mutarariko mwega wa maguta macio mutarariko mwega haleluya nituguthoma ona horo wa mutarariko mwega na nitukuona thiini wa ibuku ria Isaia Bwana asifiwe sana na murutwo wake umwe wetagwo Judas Muisikariota uria kumukunyanira anyitwo akiuga atiri niki kingigiria maguta macio mendio moime ciringi 300 nacio iheo aria athini na riri ndoigire uguo ni undu wa gucaira aria athini oigire uguo ni undu ari muici Johana akiandika akiuga oigire uguo ni tondu ari muici Bwana asifiwe sana na tondu niwe wakuaga mondo ya bia na akayukia kiria yekagirwo uguo na toko ndakinyagia mwathani Ngai witũ arogocwo nake Jesu agikiuga atirireka aikare namo matuike ma muthenya uria ngathikwo amu aria athini mwenao hiko ciothe no niiri mutire nani hiko ciothe Johana niwe waririe horo ucio akiuga ona tifatae naguo ni tondu ni muici ningi niwe wakuaga mondo iria yekagirwo ni muici uyu aritie tene Bwana asifiwe sana na mundu towe wali na revelation idito uguo nikio kuona nake kigeranio giake no kirito nikio kuona nake kigeranio giake ni kinene tondu ugi uyu
kirindi kionire ndabatie guikara na andu nikiatwarirwo githama-ini kia Patimo. Mundu urageria kurigwo na nyongo na ndahi. Bwana asifiwe sana. Niwe wataurire akiuga uyu ari muici. Uyu ari muragani. Haleluya. Na riri ndoigire uguo ni undu wa gucaira aria thini, oigire ni undu ari muici. Na tondu niwe wakuaga mondo ya mbia na akaiyukia kiria yekagirwo. Ngai witũ arotuteithia. Ugi uyu wari na mundu uyu wa Ngai ugwitwo Johana, ona thutha wa kuguririo mbere ya kuguririo. Ugithoma ibuku ria Johana na ndakwiriire ni tukurithoma kwambiririe mwe nginya kurikiriria ibuku ria Johana ririki. Bwana asifiwe sana. Ndirire hinya muingi wa Ngai. Ikinyite 21. Ndirio ndio kuhethiria ibuku ria Johana Injili, John the Gospel. Tondu njui ni kuri thiri nyingi tutari. Na ni kugoca Ngai uyu tondu ni Ngai. Thiri nyingi muno tutakoragwo nacio ibuku ria Johana, na nikuona tatu ona twarikia kuguririo tatu kwamba kurithoma tunyitithanie maundu macio nigetha moke wega twambe turithome na tutikambe guthoma Johana wa mbere na wa keri na wa gatatu tondu uyu ni agiuka kurikiriria. Iyo ni agiuka gukwira kuria Aefeso. Twambe tuthome Injili akiheana uhoro, akihunjia, uthikiririe muhunjirie wake, uthikiririe mwaririe wake. Bwana asifiwe sana. Wahota kugia nondo nota ukuungi na Ngai ni Ngai. Uguo twaima kuguririo mureke twitikire tuthome thiini wa ibuku ria Johana. Tukuguririo ni tukumihiuha hiuhia twambe tuigire thiini wa ibuku ria Johana Injili, John the Gospel, nigetha wone kiria giatumire aguririo maundu maya, nigetha wone kiria giatumire aneyo murigo wa kuguririo nginya maritwa maria mari hitho-ini ya mumaraya. Bwana asifiwe sana. Nigetha wone reke huthire kiugo giki ari mugima kiwango kiriku kiugo-ini kia Ngai, ari muhigiriru kiwango kiriku uthinjiri-ini, ari muhigiriru kiwango kiriku uhoro-ini wa kurutana na uhoro-ini wa mwaririe wa kanua gake. Bwana asifiwe sana. Tareke jarie mugambo uyu no unyite wega. Munabii wa ihinda ria Jesu Kristo, mundu mugi wa ihinda ria Jesu Kristo gatagati-ini ka arutwo na matwaranaga ũũ na James na Peter. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ njũĩ nĩ tũthomete na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma, na nĩ twacokera hanini thĩinĩ wa laini ya mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa kũgũrĩrio 15, na no tũgũthiĩ na mbere. Rũciũ nĩ tũkarora ũhoro wa gĩcicio na tũmenye atĩrĩrĩ, ahoi mĩhianano mahũthagĩra icicio nĩkĩ. Nĩ ũramenya kinya ngirathi ĩno nĩ ĩhũthĩkaga kwa ngoma. Nĩ ũramenya nginya maĩ me mbeceni nĩ mahũthĩkaga ta gĩcicio rĩrĩa ũratwarwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Maũndũ macio mangĩ ndũrĩ handũ hangĩ ũkũmona tiga haha. Bwana asifiwe sana. Menyerera rĩtwa rĩaku rĩtikaneanwo na hitho maũndũ-inĩ ma ũmaramari. Ũkorwo wĩtagwo mbeceni-inĩ ũkoimĩra, ũkorwo wĩtagwo kĩraĩ-inĩ ũkoimĩra, ũkorwo wĩtagwo ngirathi ta ĩno ũgekĩrwo ho ĩgakunĩkwo, tondũ mũndũ wĩiyũrĩtie maũndũ maingĩ ma ũmaramari. Ũhoro nĩ ndĩrĩgĩte ndikwaria ũhoro wa gĩcicio tondũ ndĩrenda kũruta andũ ũhoro wa gĩcicio na njĩra ĩrĩa kĩhũthĩkaga nayo nĩ ndakũhutĩria nigetha wĩmenye. Ũgĩciria wĩ mũndũ kũrĩ, ũmenye ndũrĩ mũndũ kũrĩ, tondũ maandĩko moigaga rĩrĩa ũgeciria wĩ mũndũ harĩ wakwa wĩ kĩndũ hatarĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ mũrathime
na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na thayũ wa Ngai na ũtugi wa Ngai igie hamwe na inyuĩ. Nĩngwenda kũmũririkania mũno ũhoro wa mahoya ma monthly prayers. Nĩ tũgakorwo na our dad kũu, Bishop Patrick Mugai Mulithano, na mũgagĩũka na mũgagĩkinya tene. Na Saturday no nayo nĩguo twĩna kĩamũro kĩa Pastor Milka. Ngai witũ amũrathime, tũgakorwo njetha-inĩ na maũndũ no maingĩ manyitanĩte. Niĩ ndirĩ mũndũ njohete ũtungata-inĩ, na ũtige kwĩhitha ũtungata-inĩ. Umĩra ũrathimwo thiĩ ũgatungate, tondũ wathiĩ na hitho tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Wathiĩ na hitho hatuko pamoja. Na nĩ ngũgirĩrĩria rĩtwa rĩrĩ kũmisuse Theophilus Church. Theophilus Church, Theophilus TV. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ amũrathime maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa ũtariĩ, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maitĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata
gwakirakara kimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mwaki ayure jamba Jesu murango utakaota koigoro nithu ayaka nyumba yothe kirika niamikirire murango ri hinya ayure jamba Jesu murango utakaota koigoro nithu. Ayure jamba Jesu murango utakaota koigoro nithu. Igoro cia thĩ ciĩtagwo iaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu murango utakaota koigoro nithu. Igoro nithu waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna maigũro. Ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nithu. Ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nithu. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nithu. Ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nithu. Ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nithu.
wathandika hoto ndĩngamarugendainĩ ndĩrwang'aragu na nyota mwathani tũthaitĩre na thĩna na magerio mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ ngenaga mũno mũno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho mwathani wathandika hoto ndĩngamarugendainĩ ndĩrwang'aragu na nyota mwathani tũthaitĩre na thĩna na magerio mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV,